Nĩ thoko njerũ ya mahiũ ĩrĩa hingũrĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Izera kaunti-inĩ ya Taita Taveta, arĩ thoko ya mũmwe ya mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Thĩinĩ wa Kenya, Taita Taveta nĩ kaunti ĩrĩa ĩrutaga ng'ombe nyingĩ kwendia nginya mabũrũri ma nja. No gũkũ gũtirĩ thoko ya mbũri na gũtirĩ thoko ya ng'ombe. Na tũgeretie tugaikara thĩ tukanyitanĩra na county government tukageria kũrora changamoto iria ciratũma twage gũkorwo twĩna thoko. Tũgĩkira tukiona ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kwambĩrĩria o harĩa tũrĩ twambĩrĩrie. Lakini tukiwa na soko sasa, watu watakuja sokoni, wafugaji wataleta mifugo yao sokoni na bei itakuwa nzuri. Arĩithia mahiũ magĩtarĩria thĩna ũrĩa maratũnganaga naguo rĩrĩa marendia mahiũ mao. Wafugaji wa Taita Taveta watakuwa wanasumbuka kwenda kaunti zingine kuuza ng'ombe ama mbuzi, watakuwa wanauza mbuzi yao hapa, watakuwa wanauza ng'ombe yao hapa, na ile ushuru yao itakuwa inawasaidia sana. Agũri nao makiuga mararĩ na ũritũ kũgũrĩra arĩithi a mahiũ kuma kaunti ĩyo mahiũ mao makĩhinyĩrĩrĩka kũgũra kaunti iria irigainie. Kupata mahali pa kusosi ingebidi tuende soko zingine nje, Garissa, Tana River, Hola, lakini ujio wa hii soko hapa itaturahisishia kazi na itatupunguzia gharama ya kusafirisha mifugo kutoka sehemu mbali hadi kwa ranches zetu. Kaunti ya Taita Taveta ikiuga kũrĩ na mahiũ makĩria ya milioni 1.5 thĩinĩ wa kaunti ĩyo, na no ithiĩte na mbere na gũthomithia arĩithi a mahiũ ũrĩithia ũrĩa ũngĩmahe faida. Jaribu kusomesha wakulima jinsi ya ufugaji bora. Sana sana tunaangalia mambo ya breeds ambayo wanakuwa haraka kwa muda mfupi, na tena breeds kama upande wa beef cattle, ng'ombe wa nyama, tumezingatia breeds ambayo zinastahimili sehemu za ukame. Na maeneo mengi ya nyanda za chini Taita Taveta watu huishi kwa ufugaji, lakini ufugaji haujawapatia faida. Kwa sababu gani? Wanauza kupitia kwa brokers. Rĩu arĩithia a mahiũ nĩ marĩkoragwo na mweke wa kwendia mahiũ mao thoko-inĩ ĩno o wakana ga kiumia. Ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda no ku-maintain thoko ĩyo ĩthiĩ na mbere nĩgetha ĩnyite thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Andũ Kenya ng'ima mokage gũkũ makarehe mbeca tukamenderia mbũri na ng'ombe tondũ twĩ nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Taita Taveta, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.